tuoka mbere yaku mathaa maya ma mĩaraho twina ngatho nyingĩ ngoro-inĩ citũ nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku ũrĩa ũtũmenyereire naguo kuma hĩndĩ ĩrĩa gũkĩire nginya mathaa maya tũgũikara thĩ tũigue kuma metha-inĩ yaku nĩ wega mwathani nĩ tondũ nĩ tũraumbũra na tũnua twitũ atĩ gũtirĩ mũrata ũngĩ tiga we orona rĩu tũgũkorwo tũikarĩte thĩ tũgũkorwo twĩrĩgĩrĩire kuma kũrĩ we mũrata witũ wa ma we mũrata witũ ũtatũtiganagĩria tene orona tene thengio nĩ ũndũ wa wega waku ũka ũgĩe hamwe na ithuĩ roho mũtheru atuĩke wa kũiyũra thĩinĩ wa kanitha ũyũ ngĩaria kiugo gĩaku mwathani neneha na niĩ nyihe ĩtĩkĩra kũhũthĩra tu o ta kĩmwe tu kĩa indo ciaku cia nyũmba yaku nĩgetha ngumo yaku ĩthereme na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo ndahoya oro na ndacokia ngatho ikarai thĩ. Reke nyambe ndĩgwete njuge rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Mwĩhaki wa Maina na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa nĩ ndahaga wega no tugi wake nĩ tondũ nĩ ndĩmuonete thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte njuge kanitha ũyũ ndĩmũmemba na ngoragwo ndĩ memba wa Jerusalem district kũu nĩkuo hoyaga kũu nĩ nderetwo nĩ elders aingĩ nĩgetha ngakinya haha nĩ nderetwo nĩ Elder Jaga nĩ nderetwo nĩ Elder Ann Mwangi nĩ nderetwo nĩ Elder Gacero acio nĩo manjicũhĩtie nĩgetha ngorwo nginyĩte haha ngacoka ngauma hau ngathiĩ thĩinĩ wa gĩkundi kĩa Women's Guild na kuo kũu ngamba ngaicũhio ngahũrahũrwo ngamondamonderwo nginya ngakinya kũrũgama haha ndũgamĩte thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ thengio atumia aya thengio athuri aya thengio members cia kanitha nĩ ũndũ wa kũnginyia haha njuge nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku nĩ ũtũmĩte ndũgame haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ the leadership of the church nĩ ũndũ wa kũhe opportunity ya gũtungata thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra ya kwaria kiugo kĩa Ngai njuge rĩrĩa nderirwo nĩ ndambĩte kũigua ta ngũrwo nĩ hinya tondũ niĩ menyerete gũikaraga harĩa rĩu nĩ ndĩrarigagwo harĩa na haha ũrĩa cigũka itwarane no Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ mwega nĩ ngĩrũgamĩte haha na nĩ wagwĩtĩkĩra kũhũthĩra njarie kiugo gĩake also I would like to thank Reverend Wilson mũkinyie ngatho ciakwa kũrĩ we nĩ ũndũ wa kũhe pulpit ĩno njarĩrie yo kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũkwĩrĩtwo mwaka ũyũ wa 2023-2024 nĩ ndĩratungata ta chairlady wa Women's Guild in this church mwaka ũyũ in line with the GA 2024 theme yugĩte tumagarie kiugo kĩa Ngai nĩ ndĩraiguire njĩtĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ Ngai thĩinĩ wa kumagaria kiugo gĩake in line with our parish theme fix your eyes on Jesus nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa kiugo kĩu gĩa gũikara tũcũthĩrĩirie mwathani na in line with the short term guild theme Abrahama nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere nĩ nduĩte itua rĩa kwa Abrahama nĩgetha hote gũtungatĩra mwathani rĩu ndĩ thĩinĩ wa ũigũ wa mwĩrĩ ũyũ ũmũthĩ ngwenda kwaria kiugo na njĩra nini kiugo kĩu twathoma kĩu kiumĩte thĩinĩ wa maũndũ ma tene ona kiugo kĩu kiumĩte thĩinĩ wa buku ya Mariko kiugo kĩu kĩrenda gũtũthomithia ũhoro wa mahoya koguo kĩongo kĩa ũhoro wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa mahoya na thĩinĩ wa ũhoro wa mahoya nĩ ũhoro mwari mũno tondũ no uge maũndũ maingĩ ũngĩtua kuga ũhoro wa mahoya tondũ nĩ wona rĩrĩa ũrathiĩ na njĩra no ũthiaga ũkĩhoyaga ona nĩ wona rĩrĩa ũreka maũndũ marĩa mothe ũreka no ũkoragwo o ũkĩhoya rĩu koguo ũhoro wa kuga ũhoro wa mahoya nĩ ũhoro mwariĩ nĩ njugire ajĩtagwo nĩ ngugĩte mũtidirikanie nĩ njugire nĩ ngugĩte ndĩcokere njĩtagwo Mary Mwĩhaki wa Maina Jesu nĩ mwathani rĩu rĩ reke tuge ũhoro wa mahoya rĩ reke ndĩmwĩra mũgoka haha mũndũ andamenya kwanja kwamba ũrũgame ha no nĩ ngĩmenyire harĩa ũkũrũgama rĩu ũhoro wa mahoya nĩ ũhoro wa kwaranĩria na Ngai rĩrĩa tũkwaria na Ngai tuthiaga tũkĩikaraga tũkĩaragia na Ngai na tugaga ũhoro wa mahoya
ni uhoro woria we ure connect na Ngai ure connect haria hari Ngai atia nigetha hinya ucio uri thiini wa Ngai uhote guka thiini waku na nigetha uhote kugia no shamba no rume thiini wa maundu maria ureka hindiria uri muhuro wa riua ukahotaga ugiikaraga thiini wa Mwathani no ukahotaga guikaraga wikindirite wega thiini wa Mwathani tuga atiriri ati mundu nigetha ature muoyo ri no mwaka aikare akihuhagia ugaikaraga ukihuhagia ni riera ni oxygen ni riera riu tuingiragia na riu riria ukwenda guikara uri mukristiano nawe no mwaka ugaikaraga ukihoyaga nikio turenda kwaria uhoro wa mahoya tukiuga gitumi gia tuhoe ri niki gitumi gia tuhoe niki kwiritwa ati ungiikara thiko mugwanja wi mukristiano utakuhoya riu we ni wakiambiriria gukua riu ndiwe kana gucokia meciria na thutha ria mwisho wa hoete ri tondu riu angikorwo ndukuhoete ira no muthi na iyo riu ukimenya kai ni wambiriirie thabari yake ya gukua no nginya ukorwo riu ni wambiriirie gukua riu ni ukwarahuka nigetha tondu ni wamenya atiriri ungiikara utakuhoya ni ugukua ukua na njira iriku ungieheria njira ya uhoro wa gutuika ni urahoya thiini wa ngoro yaku no nginya kugia na kindu kiria giguka guikara hau kamwanya kau kamwanya gothe kagiaga thiini wa muturire waku gutire kindu ta mwanya thiini wa muturire no nginya kurigia kindu kiriuka thiini wa mwanya ucio wagia weheria mahoya ri wekira ki ta wicirie hindi ri urecirie ndukuhoya we ri niki kiu urekirire thiini wa ngoro yaku because nature abhors a vacuum no nginya kuriuka kindu kiria giko replace mahoya na ni kuikaine wega bio in the history of mankind riria riothe mundu anatura ungitura ta kuhoya gutire revival yonekaga ndungitwika restored ndungitwika mundu kurugama wega Mwathani agocwo no muhaka uhoe wikare ukihoyaga nigetha uikare ukirathimagwo ni Ngai na uikarage wa mbararitio thiini wa rugano ruu twathoma rwa mundu ucio wetagwo Jabezu thiini wa maundu ma tene ucio ni mundu ukite thiini wa buku iyo rita rimwe tu ona thiini wa Biblia rita rimwe ndukumuthoma handu hangi ukumuthoma haha thiini wa maundu ma tene 4 hau twathoma hau no urithoma rugano rwa mundu ucio wetagwo Jabezu na mundu ucio okite nginya kaundu fani thiini wa buku iyo ya maundu ma tene tondu haria okiire ri ungithoma mihario ina hau kaferafere ri irauga uhoro wa lineage ni rurira iraheana rurira rwa Juda ikauga uyu ari muru wa nyina nao ari ithe wao ari muiritu wa ng'ani agiciara ng'ani akihikia ng'ani agithia agika riu ndeto ta icio nicio iroka ugakinya handu ugakora akauga atiriri ati nake Jabezu ri agitwika mundu watikire muno imagine akuheanaga uhoro wa ng'ani awaciarirwo no wahikire ku githie ku no riu ni akinya handu abatithia tondu ni ona ari mundu mwe wa bata woka thiini wa rugano rwa rurira ruu koguo akiuga uria Jabezu akiamba akiheana karugano kanini gake akiuga agitwika mundu mutiku agiciarwo ni nyina alafu agitwo Jabezu na ritwa riu riugaga atiriri ndamuciarire na ruo in the Jewish community Bwana asifiwe ungiaciarire mwana uciare mwana wicirie kumuhe ritwa riu ritanitio nondu ni maria twitaga symbolic names wicirie kumuhe ritwa riu ritanitio nondu wari mwitikirie na kenyina wa Jabezu ni undu wa ruo ruria agereire akigia mwana ucio agiciria kumwita Jabezu takuga ndamuciarire na ruo no horo ucio ni wagia no rathi munene thiini wa muturire wa mwana ucio nitakuga atiri wagia na mwana ucio umwite ruo ri ruo muturire wake ukumwo thutha ni ruo o nginya riria akahuruka nake Jabezu akiguurerio na akimenya riu uyo muturire ni wauga ndungi wauga atiriri nie ngutura na ruo o nginya riria ngakua Mwathani agocwo akimenya ruru rugano ni rukugaruruka ruru rugano rutingitura uguo no nginya rugano ruru rugaruruke na riu riria aikaririe uguo ni aciririe uria angika na ni ngwenda kunyitithania na uria ona ithu tuikaraga thiini wa muthenya wa umuthi twina ng'ano nyingi cia ruo ona ni kwirikana gutire mundu ihinda rimwe kana ringi thiini wa muturire wake atakoragwo akigera thiini wa ruo kana ni kuri mundu ngiuga ndare ona ruo kuri mundu ngiuga niona makite thiku ici
to nginya twana tunini nginya turia turi cukuru the youth ona no maraigua ruo nginya ni maundu maria ithuĩ ta aciari rimwe turamagereria tutirahota kuma understand ona ithuĩ aciari no turageraniria ruo ona ithuĩ tutirahota ku understandana ona maundu mangi marekĩkana kũrĩa nja ũgakorwo tuikaranirie na andu thĩinĩ wa na kũrĩa mawĩra-inĩ thĩinĩ wa na kũrĩa kanitha-inĩ thĩinĩ wa kũrĩa kũngĩ tũraikara ũgakora nĩ tũraikara na ruo na nĩ tũragererio maruo nĩ andũ na ithuĩ rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa twagererio maruo rĩ tondũ andũ nĩ magũka magũicũhacũhie you know ũgĩicũhacũhio rĩ ti ũhoro ũkoragwo ũrĩ ũhoro mũhũthũ nĩ ũhoro mũritũ ũhoro ũngĩingĩra hakiri ciaku ũkuo ũrĩ muoyo we uthiage no iguaga andu aria metagwo living dead nĩ maiguaga acio living dead ũngĩgĩtuĩka living dead ũrĩ alive no we ũthiaga ũguo no kĩbody gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na bara no we muoyo hatirĩ you know the spirit is crushed the spirit is dead na koguo rĩ thĩinĩ wa maruo macio tũkoragwo tũkĩgerera rĩ rĩmwe nĩ matũmaga tũnyihanyihĩrwo thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ mwathani agocwo kũnyihanyihĩrwo nĩ ta kuuga atĩa nĩ ta kuuga atĩ we ndũgatuĩka kĩrĩa Ngai endete ũgeka atĩa kũrĩ mũndũ warũgamire gatagatĩ waku hau na akiuga atĩ ndũgatuĩka kĩrĩa Ngai endete ũgeka atĩa ũgatuĩka majohetie kiadana rũgongo makeroma makehĩta ndikona wega kamwĩhoko gakwa nĩ gathiru nyina mũrĩra ngoro ĩno no ngĩkona ũru mbere ndakũhoya ũkaitha njaũra nĩrĩranogia njaũra mĩrigo ciande ndĩmũritũhĩre mũrĩkĩra makinya makwa na rĩnyonio theri na ngĩkona ũru mbere ndakũhoya ũkahitha Jabezu akimenya atĩ harĩ ũndũ warũgama gatagatĩ gake na mũico wa ũtũũro wake koguo akĩrora mwathani na agĩciria rũrũ ruo rũtigũtũũra ona ithuĩ ũmũthĩ ũyũ ũngĩrora ũguo tondũ nĩ ũrerora harĩa ũikarĩte na nĩ ũreyũria nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũrũgamĩte gatagatĩ wa harĩa mũico wakwo ũrĩ na haha ndũgamĩte ngũtũũra haha niĩ nĩ ngũtũũra thiũrũrũkage ũguo na ndikona mũico maheni ũmũthĩ arĩria Ngai no mwĩre ũhoro ũyũ nĩ ũkũgarũrũka na mũtũũrĩre wakwa nĩ ũkũgarũrũka na niĩ Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ũyũ tiguo ũtũũro wakwa haha tiho mũico wakwa nĩ harĩa watuire ngakinya ndarĩkia kũhotana thĩinĩ wa mũtũũrĩre ũyũ rĩu ruo rũu nĩ rũkoragwo rwĩ rũnene no ningĩ nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ Ngai ndarĩ atuĩka wa kũhũthĩra mũndũ na njĩra ya kũmũnenehia atũmũgereirie ruo-inĩ kwahoteka gũkorwo ruo rũrĩa ũragera thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai ũragũcongaconga nĩgetha ũtuĩke kĩndũ kĩega na nĩgetha mũtũũrĩre waku ũgatuĩka wa kwagĩrĩra matukũ ma thutha mwathani agocwo mwathani aheo rogoci rĩu mwathani mwega akĩrĩ ho na nĩ arũgamĩte haha na nĩ aratũthikĩrĩria nĩgetha ũndũ ũrĩa tũkũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke wa kũgarũra mũtũũrĩre witũ na mũtũũrĩre witũ ũtuĩke wa kũgĩa njĩra njega rĩu Jabezu nĩ ataũkĩtwo atĩ Ngai ingĩ itirĩ na hinya andũ angĩ matirĩ na hinya nĩkĩ warekereria mũndũ tawe atuĩke wa kũgĩa hinya igũrũ rĩaku mũndũ ũngĩ ndarĩ na hinya thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku ona indo ingĩ itirĩ na hinya thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku kĩndũ kĩrĩa na mũndũ ũrĩa wĩna hinya thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku no Ngai ũrĩa wĩna kiugo kĩa mũico thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku aratwĩra na ibuku rĩa Jeremia ndakũĩ ona ũtombĩtwo thĩinĩ wa nda ya maitũguo nĩ ndakũĩ wa makanĩki
Wetigira niki. Waga kumwira mabataro maku niki. Reu toteragane. Komwareria. Ne torekane renake. Todo negwo edaga. Na kwa mga tuna wega hau. Ne torekane renake. Todo negwo edaga. Reu nake riria Jabezi arealize augire atia. Oi Ngai ndathima oko ndathima tondu ni amenya hinya wake okumako gutire maheti ya kwiraga Ngai akurathime we ndu ukiraga kiroko ukambiriria kugira ciana we Wanjiko nekona nawe ni Kamau nawe no andu othe magirire na maituguo na unacio we na no nduririkanaga nginya kwira o Ngai we ndathima nie gutire mehia makwira Ngai akurathime we Jabezu akira Ngai ndathima nie o ndathime na kurathimwo ni atirere dige gugatuika mundu wa gutumaga andu aria angi maigue ruo kuri andu nginya mokaga handu hari mundu uguo na ni umenyaga mundu ng'ani angiuka hari ni anine ndagika 5 nima agutigangirira tondu no makarikia kiugo kiritu maume hau uiguite ruo kuri andu maiguithagia andu ruo nawe waiguithio ruo ni mundu uria ungi tuikare hau wete ruo rutiru waku thiini wa ritwa ria Jesu regana no horo cio no hoya ati ndukwenda kuigua ruo ru ruratuma mundu ngia kuiguithie na wehererie ruo nunga uyu ahoire ndathima tondu ni aririirie atiriri agatuika kirathimo kuri andu aria angi you know ni mwana turathimagwo no turenda kirathimo kiu gituike gitu tu iru ithuika kwiyenda urona horo wa kwiyenda na kirathimo ati urerigiriria haha ni ni na twana twakwa andu aria angi matikuigua kirathimo giki itikiriria kirathimo giaku na nduka a candle does not become weak because it has given light to another candle. Bless others ugakora mundu wina ruo hatiririkite muno rola ucio mundu ri ungimurathima atia no murathime na kiugo no murathime nginya na material na hote kugia na hinya ngoro wa guthie na ki na mbere tiga kumutiga hau ati oro ugu wa mukora mutige muturire wonete na njira ingi nigetha akona gitumi gia guikara aturite thiini wa muhuro wa riua na nikio ni kuona ni tukunyihia maundu maya urona ati andu ni marakinya handu ukarigwo ni ati ureka na muturire nginya ugeka atia ukeita ukora mundu arariro wake nyumba Mwathani ne jiguaga Dakohoya odarime na kirathimo giaku onanie kwahoteka gukorwo ati Ngai niwe arahuthira ukinyiria mundu ucio kirathimo na ndio wakora akirira ri umuteithiria atia kunina ruo ruria auma naruo koguo akihoya njararamiria mihaka akihoya ndathima nigetha hote guikaraga ngirathimaga andu aria angi aria manguhiriirie agicoka akiha Ngai undu ungi na noguo tuithu turihoyaga ati njararamiria mihaka neneheria mihaka na mihaka ria tuneneherio rimwe tuonaga ni mihaka ya guku thi no rimwe tukonaga ati nitakuneneherio migunda nitakuneneherio ki ta indo ta ki ta ngari ta ki ta biashara turaneneherio ta biashara ithu twambagia kurota atiriri ati biashara yakwa ni yume Kenya thie Congo ithie America niwe ni thire na kuna yatuika ya thi yothe ati riu nini ndaihura thi na ni ndakinya na ni ndera Mwathani riu ngoro yakwa ikara thi uria no nyue o nginya hindi ya matuko ma muthia riu ti uguo tu ne tuhoe indo icio ciuke na tuhoe nginya our spiritual status tuneneherio ni Mwathani nenehio spiritually tiga gukorwo haria wari miaka 15 ri no hori thiini wa muthenya wa
ati you don't even take baby steps. Warugamire na ukirugama ka na maundu mothe makirugama ka. Riu we ni werwo atiriri ati uka haha oithie muthenya wa umuthi muthuri ungi turathire othoni handu twarikia horo wa maundu tondu tukire gwake riu agikirwo ni uguka nigetha gitumagarie na kirathimo kohoe tuonire muthuri ahugura shwa akiuga atiri we ithe wa Kamau athire ku akirwo athire nduka-ini mutithie mumugire na ihenya nigetha guke kuhoywo tondu we oi no ithe wa Kamau ungika atia ungihoya ithuothe no tuhoe rekei tukure spiritually werute laini Jabezu prayer yari ihoya ya miraini inatu 4 petitions akiuga na rikorwo wa ndathima na rikorwo wa njararehimiria muhaka na rikorwo guoko gwaku kwagia iguru riakwa na rikorwo wa gitira ndikana muthutha nikia 4 akirikia ihoya nake Ngai akimwekera uria endaga gwika atia uragitira githigwa thaithe wa Kamau wake ndugena na omere mauge amen no thie kuria guthiaga wakihoya indwahoya ni wahoya na ndukwetereire undu ungi ukamera amen no koya mukwanjo ukora na ihenya muno handu hau matikahe kuga uria wahoya we ni waria na Ngai waku riu aishoka akiuga atiriri he prayed that the hand of God may be upon him. Akihoya ati guoko kwa Ngai guthii nake na ithuĩ nĩ tũhoyaga presence ya Ngai ithi hamwe na ithuĩ waigua atumia maina muthenya wa mũthĩ mauga atiriri tunaomba uwepo wako Ewe Bwana wa majeshi tusikie kama huendi nasi hatutaki kutoka hapa hatuwezi peke yetu enda nasi tutavua mapambo yetu vitu vyote vya thamani kwetu mioyo yetu twaleta mbele zako tutakase na utembee nasi akihoya aramirio mihaka ya indo aramirio mihaka ya utungata tuanaitua ati ni ukwenda gutungatira Ngai na ne mania gukwararamĩria mihaka nigukurite ndambite kumakaria ndetwo njuke ngumakite ona ndira ethirwo ni kumakuka no riu mwathani nake ni okaga na gakuhe hinya no kahota guthii na mbere na undu uria gwikaga atia uria guthiaga naguo riu mutumia ongiri witagwo nyina wa Njogu ri nyahikire muthenya ungi ahikari araikara na haria kihiko-ini miaka iganona na maragia ciana ria marageire ciana ri maracoka makombe ma ngoma maroka na nĩ araumagarĩtio nĩ brothers ciake na andũ ake na andũ ao na itũra rĩake na nĩ maramenyire kũrĩa arahikire mĩaka yothe na rĩu nĩ oka na ũkondũ atagacoka na kũrĩa akumĩte rĩu nĩ aikaria thikũ igĩrĩ brothers ciake nĩ marakenanĩra ũrĩa makĩheanaga ng'ano no ningĩ nĩ gwakinyia handũ ningĩ ũgeni ũgĩtuĩka ũkaĩ ũgeni ũtarakũra makĩmũria we ũgeni ndũrakũra akĩmareke ndĩmwĩre niĩ njũkĩte gũkũ gũikara na gũtũra na ũhoro wa indo iria ngũgaĩrwo menyerwo tondũ ndigũcoka we brothers reke cigue ruo reke irigwo rĩu no menya mũndũ nĩakiumagarire rĩu nĩmakĩonire ũrĩa ng'ũndũ yake rauma kuma harĩa nginya harĩa nĩo menya rĩu matiraigua ta marenda rĩu nĩ mahana ta kwagĩa gothũka mũhĩrĩga rĩu agĩcoka haha nĩrĩo macokire magĩcokanĩra na harĩa makĩona ũyũ no tũmwe mũgũnda wao nĩ warĩ na handũ harĩ na karĩma keyũmbĩte na karĩma kau kaiyũirwo nĩ mahiga koguo nĩ karĩma kombĩtwo nĩ mahiga akiuga atĩrĩrĩ akĩrwo atĩrĩrĩ agĩtwo karoko kamwe nĩ brothers makĩmũra nĩtũreciria ũndũ na tũreciria atĩrĩrĩ nĩwona karĩma karĩa karĩ harĩa hau niho gwaka hau niho kũrĩma hau niho gũtũ woi Ngai wakwa haha hatingĩrĩmĩka haha hatingĩakĩka
ha nĩ o mandigĩra nĩ arĩa nyina na nĩ mwene gũthiaga ũguo gũtigithia goro ũguo nĩ ariũ nyina na nĩ mamwĩra ũguo rĩu nĩ ambĩrĩria kũrĩra rĩu ambĩrĩirie kũrĩra Jehova njararameria mĩhaka neneheria agathia gaibutia kona gĩa kũrĩa goka o mwaka ũngĩ na ũngĩ njararameria mĩhaka njararameria mũthenya ũmwe wa mĩthenya gũgĩtuĩka atĩ na hau hao rĩ nĩ hagwakwo bara ya tarmac we ũrĩa warĩ constructor rĩ akĩmũkora rĩrĩa amũkorire rĩ no namũririe no ũnyenderie haha ũguo ndĩraiguire haha nĩ haku no ũnyenderie tondũ nĩgetha ndute mahiga ma gwaka bara we ihũa nĩ icokie korwo nĩ wongiaugire atĩa ingĩaugire narua oka ũmũthĩ rehe kĩrĩa ũrarehe niĩ tũthiĩ tumanĩtwo nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka agĩũka akĩrehe kĩrĩa arehire mũthenya ũrĩa makĩrĩkanĩire na maũndũ mothe marumanĩrĩirio reke ngwĩre nyina Njũgũ augire we kĩrĩma gĩkĩ we nĩ wanjeherera ũrogocwo Mwathani akĩoya tũbeca agĩthiĩ akĩgũra mũgũnda agĩthiĩ agĩaka agĩthiĩ akĩambĩrĩria ũtũũro nĩwe ũcio nenehire biũ thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩu mathĩna nĩ mamumire thutha akĩhoya Ngai njararameria mĩhaka nĩ Ngai ũraramia mĩhaka nginya ũmũthĩ nĩ waratwarameria mĩhaka ya ngoro ona mĩhaka ya indo cia thĩ no tũraramerio no ningĩ no mwaka tũmwĩre Mwathani njararameria kĩ gweta arĩria kĩrĩma kĩu kĩ mbere yaku arĩria kĩrĩma kĩu kĩa ũhiki ũcio wĩ mbere yaku arĩria kĩrĩma kĩu kĩa mwana ũcio wĩ hau mbere yaku arĩria kĩrĩma kĩu kĩa wĩra ũcio wĩ hau mbere yaku biacara ĩyo ĩ hau mbere yaku ndwĩre Mwathani njararameria mĩhaka thĩinĩ wa biacara ĩno njararameria mĩhaka he mĩaramano Mwathani nĩgetha nani ngahota kũnenehia kingdom yaku thĩinĩ wa thĩ ĩno akĩhoya Ngai atĩ guoko kwa Ngai kũrogĩa igũrũ rĩakwa guoko kwa Ngai kũrogĩa igũrũ rĩakwa nĩ ta kuga atĩrĩrĩ nĩ arealizĩte atĩrĩrĩ atarĩ na presence of God atarĩ na gũkorwo kwa Ngai hau harĩ we ndangĩahotire gũthiĩ mbere ndarĩ ũndũ angĩekire atĩa ũrona ũrĩa wĩnyihagia mbere ya Ngai ũkona niĩ ndingĩhota itarĩ nawe ndirĩ kĩndũ ndĩ niĩ itarĩ we na nĩguo wathire thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Jabez na ithuĩ no tũhoyaga ũguo hĩndĩ ĩrĩa mwahoya kĩrathimo tiga gũkĩra ũthiĩte atĩ ugĩte Mwathani ndakũhoya ũnjararamerie mĩhaka ameni rĩu nĩ warĩkia rũmĩrĩria harĩra Mwathani atĩrĩrĩ gũkorwo ho gwaku rĩ kuume kĩrathimo gĩaku kĩ thutha ndũhoire kĩrathimo ndũhoire waramerio mĩhaka rĩu ndũkĩmere guoko gwaku rĩ gũkuume thutha thĩinĩ wa mũtũrĩre kĩ na rĩrĩa rĩonaga presence of God in your life ndũrĩ hĩndĩ ũrĩgwa tũrĩ kĩrĩa rĩ tũrĩ Sunday school rĩ mĩaka ĩyo mĩingĩ rĩ kũrĩ rwĩmbo twainaga atĩrĩrĩ atĩ he's got the whole world whole world in his hands. He's got the whole world in his hands. He's got the whole world in his hands. Ngai arĩ na maũndũ mothe maku thĩinĩ wa moko-inĩ maku na ũndũ ũrĩa wothe angĩkĩra thĩinĩ wa guoko-inĩ gwake ndakwĩra ndũngĩrumwo nĩ mũndũ kana kĩ no we mũndũ nĩonagwo nĩ andũ tarathonga mũno mageciria nĩ magũka na njĩra ĩngĩ moke mambĩrĩrie gũkwenjera ndwĩre Ngai gũkorwo gũtwaranĩte nawe na gũtirĩ mũndũ ũngĩkwenyenyia na kĩo ũiguaga nginya atumia arĩa marũnganĩte makiuga atĩrĩ mũndũ mũrathime ndangĩrumĩka mũcio mũrathime ndangĩrumĩka ũrĩa mũrathime ndangĩrumĩka ũcio mũrathime ndangĩrumĩka wagĩa kĩrathimo kĩa Ngai ndũngĩrumĩka. I'm telling you my sister, my brother. Ona thũ nĩ ciũke ciumanĩte mĩena mũgwanja ĩyo ĩragwo ndũngĩrumĩka ũkũrũgama ũguo nginya mũico wa ũhoro. Rĩu tũkoria guoko kwa Ngai kumagare hamwe na ithuĩ nĩgetha twĩke no ũngĩcoka ũigue kũrĩ hĩndĩ warĩ na presence of God no ũiguaga mũndũ uga atĩ na kũrĩ hĩndĩ ndonagio maũndũ we niĩ na nĩ matuĩkaga ona ingĩakomire ũtukũ ũguo ndote ũguo njigua ta ndathĩnio nĩ kĩroto kĩu ndĩcirie ũhoro wakĩo kĩroto kĩu nĩ kĩhingaga ũgĩcoka ũgĩkinya handũ kĩroto gĩgĩtiga kũhinga we nĩ ũragia kai presence yathire kũ
kai wehereirwo we ndukagie no horo wa gwitia nyiha hau maruine ma Ngai omwira ni ngwenda kumbwo ringi ni ngwenda ku revivewo nie nigetha hote gutuga ko hoteka gukorwo maundu maria turona thiini wa thi thiku ici ati uyu ni ngigi ukire uyu ni muyuro uyu no ko hota gukorwo ni weherete gitiini kiria Ngai ahuthagira nigetha maundu maya marugame no kuhoteke guo ndukiurie mwathani muthenya wa umuthi atiriri akurugamie ringi nigetha hote gutuga akihoya ati mwathani ngitira kuma mogwati na ni wega riria twetia irathimo tukahoyaga ningi tugitirwo ni Ngai tondu hingo ciothe wananjia kurathimwo geography yatwiraga atiriri riria tugithoma the higher you go the cooler it becomes no goko kwa kiroho gutithiaga uguo aya goko kwa kiroho guthiaga atiriri oria urabata the higher you climb the hotter it becomes goko niguo guthiaga thi ya kiroho ati oria urabata noguo kurahiuha kuhiuhaga na nima ni kuri hindi kuhiuha makiria kinya makiria kona mundu ni augira riu ndigocoka guoka nie akanyambe jikarage na haria mucie thiko ciganona nyambe hehe tondu ni moria hiuheirwo no jikarire na haria thiko ciganona ugageikara na hau nginya rimwe andu maoka mwari wa ithe witu riu ni uguka nigetha tukimenye tuka nigetha tumenya ati riu mwari wa ithe mwathani agocwo tuka kumenya kiria gitumite ukorwo ni uturiire mathiku mathio mothe kamurani ona ndienda kumuona tabai mumagare uguo muoka kabo kamenya ha ni ahio uyu ahioheirwo riu no nginya umenye ura muguka nigetha mucokanie thi iyo ni thi ya kiroho na nikio tura hingo ciothe wanatua kwambata uguo thi ya kiroho nake shaitani arahukaga nake abatanagia nawe uguo nginya kuria murikinyania nake no nginya korwo uyu uguo nigetha ugathaitha Ngai ukamwira atiriri ati ngitira kuma mogwati maria mangindehera kieha na maria mangindehera ruo nigetha hote gugutungata na ni agitagira mundu warikia gwika uguo akagugitira maundu ona gutuka nitrouga maundu matiri hindi maritiga guka no ni uri heo hinya wa kurugama na maundu mariku makurugama maya nduonaga mundu ugati uyu no wonirie ngoma gwakwa ngoma onirio no aingira na murango omwana niwe ukira na dirisha aharukire kuma mabati iguru ona rimwe ni aikunuka kuma na thi ukarigo uyu ni ngoma uriku no amuonirie gwakwa hoya kugitirwo ni Ngai nigetha hote gwika atia hote kurugama wega nigetha hote gwitoreria riria thi iroka iharurukite gerekia neguga riria Jabezu hoire maundu macio mana Ngai ni ahingirie ni Ngai uhingagia maundu maria atwiriire ni Ngai uhingagia maundu maria tumuhoyaga ni Ngai uhingagia na ni ahingeirie Jabezu na riu kuona ati ni ahingeirie Jabezu ona we ni ukuhingirio mo muthenya wa umuthi niki giki ureheire mwathani muthenya wa umuthi niki kiu urenda kurugamirie niki kiu urenda akumbira ringi ni agurugama na maundu macio mothe urahoya as long as wahoya with the right attitude ni ukuhoya na the right attitude na ni ukuhoya witikitie ati ni ukuhingirio maundu mariku no Ngai ni aroraga ngoro yaku hindi rio urahoya na ni aroraga meririria maku mahana atia ehi maundu mari urahoya ri kwahoteka gukorwo ni maundu we witugirie ta mundu na nduri mundu ungi ungirathima na maundu macio maundu ma gwitugiria Ngai ni onaga ngoro na no weterera ihoya and the Lord is saying no from where he is seated. He's saying no. He's saying no. You are prayed this year. He's saying no. You are praying next year. He will say no. You will pray 5 years after now. He will say no because you have not engaged the right attitude. Niki kiu ukuhoyagira. Mwathani agocwo. Ukuhoyagira ki? Ukwendete Ngai akurathime na ki? Nigetha riri ukahoya right. Tora Jesu ahoire riria hinyirikite muno thiini wa garden of Gethsemane or Mount Olives akihoya Ngai akirira akiuga Father, if thou art willing, remove this cup from me, nevertheless let thy will be done. Ate jehereria gikombe giki tondu ni ageragira gikombe kia ruo no riri awa ti wendi wakwo hinge no ni wendi waku
Hindi ora hoya wendi wa Jehova utuike wa kuhinga thiini wa muturire waku ukahoya oguo na nigetha ndugatuike frustrated hiria ukuhoya tondu rimwe Ngai ni uhoyaga na uria aracokia mahoya ri tiguo we ukwirigiriire Onu ere mwana okorwo ukihoya atiriri ni ndirenda mugunda ni ndirenda no Ngai ni aracuthiriria wi haria akona atiriri we uyu ni ndamunengera mugunda ri kuringana na uria ndimuona ngago uri uyu ni akwambiria gwitia muno riu akana atiriri uyu ndugucokeria uyu ngugwira atiriri ngukuhe thayo wa ngoro ukweho thayo wa ngoro ukaiganira ukona ni wambariria gutigana na mugunda uria riu ni wona ni uiganirire ni watigana na mugunda ucio guthia gwika atia tondu no icokia ria maho Ngai ni wagaga gucokia no hoye materials no nwage gucokeria na materials akuhe thayo wa ngoro ona ni akuheaga ngoro ta ya Jesu ulwona kuri andu mari favor handu haria athiaga akarugama uguo ni mona ndaratinda akiaria tamenyagia andu mamwendaga uguo o kumwenda nginya uigwa nginya andu ni matendaga makauga atiri u nake ndeirwo ki we tigana mundu murathime ndangirumika ona ngika atia ndangirumika we urathie na favor ya Ngai walk in the favor of the Lord. Oguo tu. Thie na favor reke maragie tondu indi wiri ndona matina wira wa kuruta. Ndureke marutage ucio i na we ndukarora mararuta i. We urutage uria urathie na njira iria Ngai are we Ngai arenda. Riu no heo nginya ngoro ta ya Jesu na kuri undu ungi onu no uimwo nginya indo icio material. No heo good relationships. Urona andu makiuga andu ni wa indo. Urona mundu utari nginya gatuna ona uria thairirwo ni andu kamba karigo atiri onu anyina nau oyu andu momoka ndari kanyamu ndari ki ona ndangirugira andu gacai no ni magwake nja kuraiyura andu ukarigwo ni ruriku ruru we no heo kirathimo kia relationships ona utari na ki no heo no tuike mundu wa kwendeka na kiu no kirathimo kia Ngai riu favor ni kindu kiega ona macio mothe twagweta riria ukuhoya ri ndukanae ukihoya ta kairitu gaka ngukwira uhoro wako no kairitu gau karahoire atia nigakinya kwenda riu kugia na life partner nikaenda kugia na muthuri nikambiriria kuhoera muthuri na riu hindu kambiria kuhoera muthuri ri kena kamwana konete handu kamwana kau getagwo Peter riu ria gokira ihinda ria kuhoya ri karira Ngai atiriri ati mwathani Ngai ndakuhoya toro turaga muoyo ihinda ni ikinyungie na ki gie na mundu wa guikarania nake no ndakuhoya atiriri baba ukindathima na mundu ucio ndathime na Peter ndaguthaitha Jehova tutihoyaga oguo tondu turauga atiriri nevertheless let thy will be done uguo niguo tuhoyaga na uguo niguo twagirire kuhoya wendi wa Ngai no tuwe tukamberia gwetwara riu mwathani tondu ndoka ukoya mugunda ndakwira uhe kamugunda kaya karigaricina kamugunda kanyina ng'ania ti uguo nevertheless let thy will be done na riu maundu maria mothe uri hoyaga wahoya na the right attitude ni uri mona ucio mucii ni ukuriuka ucio hiki ni ukuriuka ucio rata ni ukuriuka bururi ni ukuriuka uyu kanitha ni ukuriuka twahoya na the right attitude riu ni wawe kindu kiria urenda kwirira Ngai thiini wa muthenya wa muthe ni ndingimenya to ndingimenya niki kiu utindikite to ni ndireciria ari ora kanyamu karia gutire mundu agakamwigua karia akamwikaga atia yani ta makaona andu mathiete mari smart makenete yani ukenaga ta matari mathina andu mari na mohoro reke ite mwire na ria mundu atiwa kurekereria horo wake ukauga Ngai ni mwathani ni nguthiete itari kiratu ndakorwo utari kuguru ndauga mwathani ni wega nie ndina kuguru ona ndaga kiratu riu kuri undu ucio uraikara ugikaga atia ugiguthecaga ni ukwira Ngai undu ucio wihe ndagika imwe twira Ngai undu ucio ngeina rwimbo ruru ngoina nikakora singoina ulisema naposhindwa nikuite hivi sasa nakuita nisikie usiende mbali nami usiniache peke yangu Mungu wangu uniongoze
thina bena kwira Ngai undu ucio kurehire ira Ngai tuinamirira mwire tuga undu ulisema naposhindwa nikuite hivi sasa nakuita nisikie usiende bali nami usiniache peke yangu Mungu wangu uniokoe. Aleluya kirema tu, aleluya kirema kiu ndaguthaitha kiareria tu nigikwera ni Ngai ureka ni Ngai urahingia mwarerie tu mwere tu undu ucio mwarerie tu just speak it out. He is here for you. Arauga ari haha tu ni undu waku nigetha akurathime akoraramirie mihaka guoko gwake gukorwo iguru riaku na akugitire na Ngai akihingia ihoya ria Jabezi. Ni undu ucio ria wothe turihoyaga twitikitie ni turihingagirio mwire tu undu ucio mwe ucio ngienda tu akuhingirie thiini wa umuthi tondu ni ukire ukihinyiririe ni uikarite ukuhinyiririe ihinda iraihu ni Ngai uragarura maundu nginya umuthi ni akugarura undu ucio ukugitiire hinya thiini wa muturire waku na ni ugutuika wa kwambarara na kwambararia Ngai uyu na kwanirira tha ciake na kingdom yake thiini wa thi ino. Ulisema naposhindwa nikuite hivi sasa nakuita nisikie usiende mbali nami usiniache peke yangu Mungu wangu uniongoze. Toina laini ya mwisho amwe Mungu wangu uniongoze. Mungu wangu uniongoze. Mungu wangu uniongoze. Ngai arotuika wa gutwarana na ithuĩ ni wega Ngai ni undu wa tha ciaku nyingi thiini wa miturire itu. Ni wega Ngai ni tondu ni waria na ngoro citu. Ni wega ni tondu ni watwirira uria turihoyaga ni ugutuhingeria Mwathani maria tukite tutitikite twakunengera ati utwaure Mwathani nigetha utuike wa guthamaka thiini wa ngoro-ini citu. Turathime Ngai twararamirie mihaka guoko gwaku kugie iguru ritu utugitire Mwathani na twarikia gwika uguo Mwathani ni tugucokeria ngatho na ni ritwa-ini ria Jesu Kristo twahoya orona twacokia ngatho.